Maria tukuharĩirie inoro thaa ithatũ. Hii ni aibu sana. Tena wanahibu na wanakashifu jina ya Mau Mau. We Mũgĩkũyũ ũratumwa ũkathũkia indo cia Mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ tawe. Wicokerere akeri. Na Agĩkũyũ arĩa agima aikorwo mariho matigarĩte. Ũkirai mũiguĩke. Tigai gũkomerera ta iguoya itamenyekete kũrĩa ciaumĩte. Borithi gũthuthuria kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũratumũkire mũgũnda-inĩ wa Northlands gũkĩrĩkana ni wa gwakio. Mvua huwa inanyeshaga kila wakati, lakini haitujai patwa na kama hili. Hinya rĩrĩa maĩ macio marathiaga ona ndũngĩrahotire gũtengerania. Andũ mũgwanja gũkua girigiri thutha wa kũhatwo nĩ mũiyũro wa maĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Thirikari ina interest ensure ati gũtirĩ mũndũ ũrakua akĩgĩa mwana. Na thirikari ya Murang'a kuga gĩcunjĩ kĩa 30 kĩa atumia aritũ maheagĩrwo ciana mĩciĩ. Thaithatu na ndagĩka ĩmwe mathaa mega mathaa marĩa tuoka nĩgetha tukumenyithie maũndũ ta ũrĩa matinda makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Maya nĩ mohoro ma inoro thaithatu na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Rĩngĩ tũcokerie ngano cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ na gũtũcagũra tũkũmenyithie marĩa mothe tũrĩ namo. Mũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mũthenya wa taũkĩrwo ndereti ũmũthĩ ĩrĩ horo wĩgiĩ maĩ. No mbere ya tũkinyĩte hau twamba tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo. Njĩtagwo Mũrũki wa Mũcoki na tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Na tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, aikari a itũra rĩa Oljorai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru maracakaya ikuũ cia andũ mũgwanja arĩa maratahirwo nĩ mũiyũro wa maĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩraurire ũtukũ gĩcigo-inĩ kĩu. Andũ angĩ 6 marahoneria nguraro thibitarĩ-inĩ wa Girigiri, ciana 3 na nginya atumia na nĩo makuĩte kumana na mũtino ũyũ magĩtuĩka marathikanĩrio nĩ ndoro ya kĩguũ ĩrĩa ĩrakuirwo nĩ maĩ ma mũiyũro. Toria Ann Ngigĩ wa Nyamũ aratarĩria. Mbica ĩrĩa ĩratũnga maitho wakinya matũra-inĩ ma kambĩ ya Mũhĩndĩ, Oljorai na Manyata thĩinĩ wa wodi ya Eburu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri nĩ ya matigari ma ngero na hathara ĩrĩa ĩrahobanĩirie ene mĩciĩ ĩno thaa 2 cia ũtukũ Jumatatu. Mvua huwa inanyeshaga kila wakati, lakini haitujai patwa na kama hili. Nasi tukiangalia wale ambaye jana tuliposhuhudia mvua hii ni kama cloud tu imeshuka, ni kama wingu imegonga chini. Arĩa marahonokire mũtino ũyũ marauga maĩ maingĩ ma mbura maraharũrũkire na kũhata nyũmba ici maumĩte kĩrĩma-inĩ kĩa Eburu thutha wa mbura nene gũthandana ũtukũ wa Jumatatu. Hinya rĩrĩa maĩ macio marathiaga ona ndũngĩrahotire gũtengerania, ona ũngĩronire mwana waku akuĩtwo ndũngĩingĩra rũĩ rũu tondũ niwe ũngĩrakuirwo na mwana atigwo. Rĩu ithio ũrakorirwo na hau akuĩtwo ona tũtimũĩ, no andũ marenda kũringa thutha wa rũĩ gũikũrũka, andũ marenda gũkira a mũrĩmo ũrĩa. Anake 3 marakora mũtumia akomete mũkira wa maĩ na nginya tĩri nĩ ũrenda kũmũkunĩka, no rĩrĩa marahĩtũkaga makĩmũrĩka ũguo marona mũtumia na maraugĩrĩria mbu. Kwa hapa tunasimama ni nyumba ilikuwa ya hiyo shosho na alikuwa na wajukuu 3. Hata hiyo wajukuu wote ni kama wameenda, mama ameokolewa na huko chini pia imebeba watu, kwa jumla watu 7 wamepoteza maisha. Hiyo mvua wakati ilifika ni kama mawe ilitoka pande ya juu ikagonga nyumba, kwa sababu hizi mawe mnaona hapa zote zimepita kutoka hapa kwa hii mkuru ikapitia hapa. Sasa ndio nafikiri iligonga nyumba ikamtoa kwa nyumba pamoja na msichana alikuwa anashuka juu anafanya salon, ikampiga ikampeleka baka huko. Rũhonge rwa wathani wa matũra rugĩte nĩ rwambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthamia arĩa matigĩtwo gwati-inĩ nĩguo matigatwarwo nĩ maĩ kũngĩgĩa na mũiyũro ũngĩ, o rĩrĩ makũmi ma aikari arĩa nyũmba ciao ikururĩtio nĩ maĩ matigĩtwo marĩ ahoi a wĩikaro. Hizi maeneo ambao maji yanapitia hizi mkuru wa kipofu, na tumeanza hiyo maneno ya kuhamisha hao
ili waende pali salama. Thirikari irugame na mĩciĩ no na family icio tondu matire kinya nyumba othe riu marakomaja na tukamoya ta majirani tugaikara nao. Riboti ino ikiritwo mukonde ni OCPD wa Girigiri Francis Tumbo akiuga aria makuite ni ciana 4 na atumia 3 na wandu 6 mararigitirwo thibitari-ini wa thirikari wa Girigiri. Kiribotera Inoro TV njitago ani Ngige wa Nyamu. Tutware kaunti-ini ya Murang'a kuria kuringana na ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa kaunti ya Murang'a gicunjĩ kia 30% kia atumia maheagĩrwo ciana mĩciĩ ndeto ĩrĩa ĩigaga mĩtũrĩre yao hamwe na tũkenge hatĩka-inĩ. Kuringana na gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata, atumia aritũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na kĩgĩna gĩa kũmateithĩrĩria kwamũkĩra ũtungata wa kũheo ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mathibitarĩ-inĩ. Wanjikũ wa Kĩmani no aratarĩria. Atumia 3 harĩ 10 aritũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ magĩagĩra ciana mĩciĩ kũrũmĩrĩra kwaga motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩiga mĩoyo yao hatĩka-inĩ. Atumia aritũ kuma mĩeri 7 kwambatĩra nĩ merĩirwo kũhũragwo njeki na kĩgĩna gĩa kũmateithĩrĩria gũtangĩkĩra mathĩna marĩa matũnganaga namo hĩndĩ ĩyo, ũteithio ũrĩa wĩranĩirwo nĩ gavana Irungu Kang'ata. Mũndũ akĩgĩa mwana mũciĩ ndakoragwo na ndagĩtarĩ hakuhĩ kana nurse, koko ngiumĩra gathĩna rĩkĩ mũigua rĩmwe twatigwo nĩ atumia acio. Rĩu nĩgetha tũmamobilize atumia acio tũroka na skimu ĩno ya kũmacokagĩria fare. Tũrĩmaheaga 1,000 mũndũ oka gũkũ kũrorwo kiriniki kuma mweri wa 7 kwambata na tũkamacokeria 2,000 moka thibitarĩ citũ cia thirikari nĩgetha mũndũ one iria rĩa mwana one cia kũgwĩra kana nabi maũndũ ta macio. Is about 30% of the mothers deliver at home. This is significant and can contribute to mortality. Kang'ata ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya kũhingũra tabarĩra ya motungata ma atumia aritũ thibitarĩ-inĩ wa Kĩwara Gatanga, oigĩte mũbango ũyũ ũgũteithĩrĩria atumia aritũ gũthiaga kiriniki na kũhukia ikuũ iria ciumanaga na kwaga ũtungata wa atumia aritũ. Something called MMR, maternal mortality ratio, was 103. MMR 103. The internationally acceptable level is 70. So we are 33 higher than the normal. Na gĩtũmi kĩnene kũringana andũ arĩa mekĩte ũthuthuria nĩ gĩthomo gĩa atumia. The more ũrathomithia atumia, the more magĩa na desire ya kũgĩa ciana nyingĩ. Atumia arĩa tũcemanĩtie nao nĩ matarĩirie moritũ marĩa atumia aritũ matũnganaga namo na gũkĩrĩ ũguo magakenerera ikinya rĩa kũheo kĩgĩna kĩu. Ĩmwe mũndũ nĩ ohaga nda unexpectedly, ndũrĩ na mbeca, ndũrĩ na wĩra, so ĩgakorwo very hard gwĩka atĩa gũkorwo ũgĩkorwo ũkĩharĩria during that process. No rĩu ũhoro ũyũ nĩ ũratũteithia mũno tondũ one nĩ ũkũhota gũkorwo prepared, nĩ ũkũgũra nguo cia mwana, ona no save kanyamũ kanini in case nĩ ũkũhitaji taxi, nona kaũndũ kau twakaiyũkia na gĩkeno tondũ andũ aingĩ nĩ metigagĩra kũgĩa ciana nĩ gũkorwo mũndũ ndena ũhoti na kwaga mbia cia kũmũtwara mataneti. No kũringana na ũrĩa gavana atũbangĩire andũ aingĩ nĩ megũkorwo makĩhota gũkua mahu. Tũkuongerera ciana tau nĩ ndĩka 7 ndĩrage na nĩ ndigĩtie kũgĩa kangĩ kamwe. Mũbango ũyũ ũrugũrĩtio Kĩwara ũrĩhũthĩkaga na njĩra ya atumia aritũ gwĩkĩrwo mĩtambo-inĩ ĩrĩa ĩrĩhũthagĩrwo nĩ maobitha ũgima wa mwĩrĩ kũiga rekondi ya atumia acio. Ngiribotera Inoro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ ĩtwarĩte mĩhuko 1,200 ya fertilizer ya thogora wa thĩ kaunti-inĩ ya Embu, na nĩ rita rĩa mbere arĩmi a Embu marakinyĩrwo nĩ fertilizer ĩyo kuma rĩrĩa mũbango ũyũ warugũririo nĩ thirikari mĩeri 3 mĩhĩtũku. Mĩhuko ĩyo 1,200 ya fertilizer mũthemba wa NPK nĩ ĩkinyĩtio thito-inĩ cia bodi ya irio nyũmũ thĩinĩ wa kaunti ya Embu. Ona gũtuĩka arĩmi 90,000 nĩo mandĩkithĩtio rekondi-inĩ cia thirikari ta ũrĩa Mase Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria. Kuma kũrugũrio kwa mũbango wa bataraitha mũikũrũkia thogora nĩ thirikari, kaunti ya Embu nĩ bĩndĩ ĩkinyĩirwo nĩ bataraitha ĩno thito-inĩ cia bodi ya irio nyũmũ, ĩndĩ gĩkĩro kĩrĩa gĩgũkinyĩra arĩmi ona ti nuthu ya arĩmi arĩa meyandĩkithĩtie. Nĩ tũkũbũa thirikari ya mũgathe His Excellency na nĩ ngũkorwa ngĩnyitanĩra na atongoria ciengĩ ya Embu kũmũbũa na wĩnyivia mwĩngĩ mũno ma make sure gũkũ Embu nĩ twanyita fertilizer enough
kuona mbura nä ä rä kä tie kå ringa thä arimi makambä rä ria mä bango ya bandi mä buko 1,200 ya bataraitha muthemba wa NPK nä ĩkinyä irie arimi aya ĩndĩ mũigana wothe wa bataraitha ĩrĩa ĩratanya gũgũkinyĩra arimi nĩ mä buko 400 ya kũigana arimi 90,000 arĩa meyandĩkithĩtie. Brenda Vateresa ya kuvanda 1,400 kulingana na urimi uria arimi tuonete nĩ makurima kimera giki. By the end of the week at least nĩ tũreterwe bataraitha ingi ngunia at least 100,000. kuona no gicunjĩ kinini kia arimi gĩkwamũkĩra bataraitha ĩno, atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ morĩtie thirikari ĩbanyũkie mũbango wa kũreta bataraitha na gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtigarĩte nĩguo arimi mateithĩke ibinda-inĩ rĩrĩ maramĩbatara. Ni mbolea kidogo sana, so tungewa sihi Kenya National Trading Corporation waharakishe kuleta hii mbolea hapa ndio wakulima wengi wapate iwezekanavyo. Ona gũkĩrĩ ũguo gĩcunjĩ kĩa arĩmi gĩkoretwo gĩgĩikia mateta gĩkiuga ona thengia wa gũikũrũkĩrio thogora wa bataraitha ĩno kuma ciringi 6,000 nginya 3,500, thogora wa kũgĩra bataraitha ĩno nginya wabici-inĩ cia bodi ya irio nyũmũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩmabinyĩrĩria, makĩenda thirikari cia kaunti gũkathĩka mĩtaratara mĩrũmu ĩrĩa bataraitha ĩno ĩkamakinyagĩra matũũra-inĩ. Embu wale wakulima wamejiandikisha ni 94,000 mpaka saa hii, na bado wakulima tunawasihi waendelee kujiandikisha. Koguo nĩ turenda gwa appeal bado kwĩ thirikari matuve top dressing fertilizer anayo ĩrĩa ĩkũhota gũteithia arĩmi arĩa eku planting tene. Thirikari yatanyĩte gũkinyĩria arĩmi milioni 2.1 bataraitha wa thogora wa thĩ thĩinĩ wa kaunti 12 gũkinyĩra mweri-inĩ wena mwaka ũyũ, ĩrĩ na itanya rĩa kũimbia kĩondo kĩa irio kũrĩa kũrĩmagwo mbembe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Kũgena kũgwatanĩra ya Azimio la Umoja nĩ nyũrũrĩtie ũthuthuria ũrĩa mũnene wa borithi Japhet Koome athĩte ũtabania igũrũ rĩa itharĩkĩra rĩa mũgũnda wa President Jomo Kenyatta mwena wa Gatong'ora Ruiru, ikiuga atĩ ndũngiũmbũrania ũma wa mũbango wa wanangi ũyũ tondũ ũrabangĩrwo ofici-inĩ cia andũ anene thirikari-inĩ. Arũgamĩrĩri a kambuni ya Northlands ĩrĩa ĩramataga mũgũnda ũyũ yandĩkithĩtie hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa kũiyĩrwo makĩria ma mbũri na ng'ondu 1,000, gũcinĩrwo makũmi ma eka cia mũgũnda na gũtemangĩrwo mĩtĩ na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro nĩ nyanake kũratuĩka ciraumĩte nja wa Ruiru. Wa Werũ wa Nyambura ena ũhoro makĩria. Mbica cia kuma igũrũ nĩcio cirathereria mũndũ ikĩro cia hathara ĩrĩa ĩratigirwo mũgũnda-inĩ wa bamĩrĩ ya President Jomo Kenyatta thutha wa nyanake kũũtharĩkĩra na gũtiga thutha ũira wa kĩũnũhu kĩrĩa kĩrathiaga na mbere kwa ihinda rĩa mathaa makĩria ma 6 na magĩthũrima ikĩro cia wanangi ũyũ. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance manyitĩrĩire atĩ nĩ mũbango wa kũmaguoyohia nĩguo mahorohie mĩrũgamo yao ya ũteti. Tũrũgamĩte twĩnyitĩtie biũ na ndĩngiuga kaũndũ kangĩ kamwe. We mũgĩkũyũ ũratũmwa ũkathũkia indo cia mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ tawe wĩcokerere akerĩ no rore wone bũrũri mũgima. Andũ acio angĩ othe gũtĩ rũrĩrĩ rũrokĩrĩra atongoria ma rũrĩrĩ rwao, ona mategũkenio nĩ ũrĩa mareka nĩ gũkira mekaga atĩa makiraga. Kaĩ we wa mũthemba ũrĩkũ wa kũgũrwo na ciringi 2 we? Bũrũri ndũthiraga na njĩra ĩngĩ, bũrũri ũthiraga ũũ. Wahota gwĩciria nĩ kamũbira karaikanĩrio haha, wĩcirie we haha harĩ hakũinũka mũthenya woke na matukũ macio mangĩ. Onawe warega kuga enough is enough, ũkũrĩkĩra haha. Ndũgecirie ũhoro ũyũ nĩ wa Raila kana nĩ wa mũndũ ũngĩ. Ũyũ nĩ witũ ithuothe, waikirie kura na utaikirie. Sidhani kama mtoto wa Mau anaweza kushiriki kwa uvamizi na unyakuzi wa mashamba. Mau ilikuwa ni chama ambao ilikuwa inapigania haki ya wananchi wa Kenya. Ilikuwa nataka wazungu waondoke, wachie wa Kenya nchi yao, sio kunyakua ardhi kutoka kwa Afrika wenzao. Kwa hivyo hii ni aibu sana, tena wanahibu na wanakashifu jina ya Mau. Atharĩkĩria mũgũnda ũyũ marambire gũtua thĩgĩngĩ nĩguo mone gwa kũgerera, na thutha ũcio marambĩrĩria gũtema mĩtĩ.
Urimi wa miti uria utabanagĩrio mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ wa kũmĩitĩrĩria maĩ na mĩbaibũ ĩrĩa yarĩtwo raini-inĩ ya mĩtĩ kuma mũico ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ, na o mũtĩ ũrarĩ na irima rĩaguo rĩa maĩ. Mĩbaibũ ĩno ĩratuangirwo na nĩyo ĩrahũthagĩrwo kũgayania mĩgũnda, na andũ amwe nĩ marambĩtie gwaka na mabati maronekana tarĩ merũ. Thutha wa mĩtĩ ĩno nĩ kĩeni kĩrĩa kĩrarĩ na mbũri na ng'ondu cia mũciarithanio kuma bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro, na ici nĩcio ciraigirwo na ingĩ cirathĩnjĩrwo o gũkũ, na marĩkia wĩra ũyũ wothe maracina mũgũnda. Na hĩndĩ ĩrĩa Moi oire wathani 1978 nĩ arahotire kũ protect indo cia Kenyatta mĩaka 24. Hĩndĩ ĩrĩa Moi araumire mwaka wa 2002, Kibaki nĩ araprotectire indo cia Moi, na hĩndĩ ĩrĩa Uhuru arokire nĩ araprotectire indo cia Kibaki na araprotect cia Moi, na kuoguo tutininĩte mwaka kuma twacagũrana. Ĩno tiyo njĩra ĩrĩa bũrũri witũ ũbatiĩ gũkorwo ĩkĩgerera. Na tũmenyerere kĩũndũ gĩkĩ gĩtigakĩrie haha. Na Agĩkũyũ arĩa agima angĩkorwo marĩho matigarĩte, ũkĩrai mũiguĩke, tigai gũkomerera ta iguoya itamenyekete kũrĩa ciaumĩte. Hathara ĩrĩa yandĩkithĩtio mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ ya mamirioni ma mbeca, tondũ makĩria ma mbũri na ng'ondu 1,000 nĩ ciraiyirwo igũrũ rĩa hathara ya gũtemwo kwa mĩtĩ na gũcinĩrwo mũgũnda. Borithi mekinyĩtie mĩaraho ya mũthenya wa kerĩ magĩtongorio nĩ OCPD wa Ruiru Alex Sikondi, ĩndĩ hĩndĩ ya itharĩkĩra matinetĩka mbu ya ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda wa Northlands. Munene wa borithi Japhet Koome athĩte ũthuthuria wa itharĩkĩra rĩrĩ ũtabanio, no ngwatanĩro ya Azimio yugĩte atĩ ndũgũkorwo na kĩene, tondũ mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ kũrĩ ceceni ya borithi, no rũcinĩ rwa mũthenya wa itharĩkĩra maabitha othe mathirwo maume, kuonania atĩ mũbango wa gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wa kũria atharĩkĩria mũgũnda ũyũ waumĩte igũrũ na ũgabangwo kwa ihinda iraya. Sitaki hata kulaumu askari. Askari wakituma wanakuja. Kwa mfano sikia leo walikuja kwa sababu jamaa waliona aibu ati ulimwengu yote sasa inalalamika. Ndio sasa askari wametuma hapa leo. Lakini kama ingekuwa ni njama imepangwa na wakubwa katika serikali, jana askari wangekuwa hapa. Thutha wa inegene rĩa tũrengi tũgĩtema mĩtĩ kũhwererekera, mwaki kũhora na mũtitimũrano wa andũ magĩtahĩra mũgũnda wa Northlands kwehera, aruti a wĩra gũkũ marehoka atĩ maabitha a borithi nĩ megwĩkĩrĩra kĩo harĩ gũtigĩrĩra atĩ gĩconoko ta gĩkĩ gĩtinecokera rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Gatong'ora, Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kũngĩna kuo President William Ruto augĩte gũtigĩrĩra biacara cia mũndũ o wothe na mũtũrĩre wa Mũkenya o wothe handũ arũma nĩ kũgitĩrwo na thirikari ndĩgwĩtĩkĩria mũndũ ona ũmwe agarare watho hatarĩ kĩharĩro. President Ruto koragia arĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Berlin arĩ na gĩikaro na Kenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ wa Germany. Nĩ ũrĩtie mũnene wa borithi gũikia ũrĩa wothe ũgũthararia thayũ ngono ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra thayũ nĩ wagacĩra gũkũ bũrũri-inĩ. The Inspector General of Police and all the police, the entire police force in Kenya have a responsibility to ensure that the property of every Kenyan, the business of every Kenyan, the life of every Kenyan is secure, protect the right of every Kenyan, the civil rights of every Kenyan, and ensure that nobody tramples on the rights of others as they exercise or enjoy their own rights. We have the right to protect everybody, and the police should be able to do that. Uthiete na mbere na kwirorera mohoro ma Inooro TV no gukinyeria hau tukinyete. Tukoba tuikire na twacokerie twina riboti makiria ari hamwe na taukiro. Na tugecokereria Kajune ne yatongoria a dini kũria President Ruto na Odinga kũhorohia ndũgamano gatagatĩ kao. Najua kuwa
mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi, no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? No maachia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Hey, do more. Moisture in your skin helps it repair itself constantly. Without the right balance of moisture, chances of skin problems can occur. Vaseline locks in moisture to give your skin a natural glow and protection. Use Vaseline because it is the first step to maintaining natural, healthy-looking skin. Aina gimeno no ikalile muno wena kane kanini ogara gima man. Hey, tabai mukire haha heno horo mwega neguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagoithia thogora wa booking hari buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa mane tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care twaga booking ni 50 na mu mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti. Toina mugunda juja wa 595 na Jos kan 395,000 only. Tosherara roiro kana otohorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa oigithia. Lavender, manukato ya kutuliza iliyoundwa kwa mafuta halisi kutokana na umahiri wa lavender. Downy Lavender Concentrate mpya ipo utulivu na ujasiri siku nzima. Ijaribu sasa kwa shilingi 20 tu. Mwaka uyu tanakura erohia kiroto giaku kiria utahingirie mwaka muthiru urorio ngierohia atia. Brickman Properties Limited ni tugwiciritie na nikio tukureheire ofa ya broti cia 50 by 100 tondu gikeno gitu ni ukigwatira handu ungita haku. Matuka ewa ni 199 Joska Sunshine ni 499 na broti cihutĩtie bypass iria tanyitwo gwakwo. Juja Farm nakuo ni 550 na broti ciothe no ure deposit ya 50 balance urihe na mieri 6. Ciena individual ready titles, farafara njega, mae, thitima na ni kuirige. Ungigwatia ki turire thimo 0746 888 Brickman Properties, your affordable secure real estate company. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Nina furaha zaidi kwa sababu nimeweza kujishindia shilingi milioni 5. Nina mpango wa kuongeza biashara. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Itocokereria tuthi na mbere na gukumenyeria maria mangĩ tũrĩ namo. Munene wa borithi Jafet Koome ni akumithitie tharĩkĩra cia maabitha borithi o hamwe na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ ũrĩa ũreyumĩririe hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Jumatatũ wa Azimio. Ihinda-inĩ rĩu nake mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Africa AU niwe Musa Faki nĩonanĩtie wagagu kumana na nditimarano iria ikoretwo ikĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano na aroria atongoria maunanĩre njũng'wa nĩguo kũgacĩrĩria ũrũmwe wa bũrũri ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria.
Muthenya umwe thutha wa mururungano wa ngwatanĩro ya Azimio gutafanio, munene wa borithi Japhet Koome niarekereirie ndumiriri ya gukumithia mururungano uyu, akiuga arurungani ni maratharĩkĩire abitha a borithi, kuria abitha 23 maraguraririo, nacio ngari 2 cia borithi irathũkangio, oro hamwe na indo cia muigana utoĩkaine kaunti-inĩ ya Nairobi. Nayo komishoni ya wĩiguithania wa bũrũri ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Samuel Kobia nĩ ĩkũmithĩtie ciĩko cia gũthũkangia indo na gũthararia thayũ wa bũrũri hĩndĩ ya mĩrũrũngano, na rĩu maroria atongoria maunanĩre njũng'wa nĩguo kũnina ndũgamano ici. As NCSC call for an immediate stop to these demonstrations and counter demonstrations and the adoption of dialogue as a means of moving our country forward is what should be taken. This is the option which is available. Ihinda-inĩ rĩu nakĩo kĩama kĩa mawakiri LSK kiugĩte arũrũngani amwe makoretwo makĩagarara watho na gũthũkangia indo cia mũingĩ o hamwe na kwenyenya thayũ wa bũrũri, na koguo atongoria a Azimio magĩrĩire gũtigĩra arũmĩrĩri ao nĩ maratabania mĩrũrũngano na thayũ. Some of the protesters have conducted themselves in a manner that threatens the breach of public order, resulting in disruption of normal public activities as well as destruction of property. We urge members of the public to maintain peace during such protests. Oho kiama gĩkĩ nĩ gĩkũmithĩtie maabitha a borithi gĩkiuga amwe ao makoretwo makĩhũthĩra hinya mũingĩ rĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani, na oho borithi amwe mararĩ na mũthutũkanio ũkinyanĩria-inĩ wa ihoto cia mũingĩ. It is the duty of the police to provide security to all Kenyans, regardless of their political affiliations. The country is unsafe if the police chooses to engage in political activity, and we therefore demand a full statement from the Inspector General of Police as to the circumstances of these attacks. Maya magĩthiaga na mbere mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika Musa Faki nĩonanĩtie kĩeha gĩake kumana na nditimũrano iria ikoretwo ikĩyumĩria bũrũri-inĩ, akiuga gũbatiĩ gũtabanio gĩikaro gĩa kwarĩrĩria njĩra cia gũtuithania ndũgamano iria ihandĩte gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kũgena kuona watongoria a ngwatanĩro ya Azimio One Kenya nĩ morotete thirikari makiuga nĩ ĩrabangĩte tharĩkĩra na nginya wanangi wa indo ũrĩa ũraumĩrire hĩndĩ ya mĩrũrũngano yao mũthenya wa Jumatatũ. Magĩũkĩrĩra President Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua marauga ciĩko ici ironekire thutha wa atongoria marĩ thirikari-inĩ kũheana mĩkana ya gũtharĩkĩra indo cia andũ amwe. Atongoria aya rĩu maroria ũrũmwe wa mabũrũri ndũgetĩkĩre gũkira na kunĩra ritho marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Thutha wa mĩrũrũngano ya mũthenya wa Jumatatũ ĩrĩa ĩraumirwo thutha nĩ tharĩkĩra na wanangi mũnene wa indo, mwaho wa Azimio nĩ umĩrĩte kũmenereria ciĩko ici iria maragiritania na thirikari. We condemn in no uncertain terms the continuous, planned, unceasing, brutal attacks on peaceful demonstrators. We never envisaged that in desperation the state will respond by hiring goons and mercenaries to rain terror on peaceful and innocent Kenyans. Kuma gũtharĩkĩrwo kwa andĩki a mohoro, andũ kũrathwo o nginya kũhithũkĩrwo kwa biacara kĩũmbe, nĩcio kũmamenereirie na njĩra nene makĩorota maabitha a borithi nĩ kwaga kũruta wĩra ũrĩa mehokeirwo. We call out high-ranking government officials, starting with the principal assistant of Ruto, one Rigathi Gachagua, Kimani Ichung'wah, the National Assembly Majority Leader, and others who issued threats of yesterday's attacks. Tulijua tayari ati mpango ilikuwa imepangwa katika boma ya Bwana Gachagua, ati kutakuwa na ambulance ambayo itakuwa hajabeba wagonjwa au vifaa ya kutibu watu, lakini imebeba maaskari. Apari walikuwa ni majambazi, wamejibisha na nguo za askari
kuja kufanya mahadhara. Nĩ makomithetie tharĩkĩra na wanangi ũrĩa ũratwarithirio ũtukũ wa gũcina nginyagia kanitha mũthigiti na biacara cia andũ gĩcigo-inĩ gĩa Kibra, makiuga ĩno nĩ mbica njiganu ya kuonania bũrũri werekeire handũ hatarĩ hega. Ile kanisa ambayo walichoma ambayo ni PCA ni kuleta vita baina ya Wajaluo na Wakikuyu. Kwa wale ambao wanataka ni kuleta vita ya wenyewe kwa wenyewe. Marauga oni mararũmĩrĩire watho ũrĩa kwagĩrĩire na tiga nĩ mageria ma thirikari makũhũthĩra borithi kwagarara kĩhoto kĩao gĩa kũrũrũngana maũndũ mothe mangĩrakinyanĩire na njĩra ya thayũ. Tutazidi kufuata sheria, tutazidi kudumisha amani, lakini vile vile tunataka wale ambao wanajaribu kutuchochea wakome. Magĩkĩrĩra ciũria thabarĩ ya president nja ya bũrũri rĩrĩa maũndũ maya marekĩkaga merĩte mabũrũri ma nanja matige gũthiĩ na mbere gũkira makĩonaga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Ni aibu kubwa sana. Tungependa warafiki wetu wa nje, warafiki wa Kenya wachukue msimamo katika mambo haya. Mothe kenda atongoria aya mehĩtĩte na kuga gũthiĩ atĩa kana atĩa matiratigithĩria mĩto yao ya gũtindĩka thirikari o nginya matigĩrĩre maũndũ marĩa marenda nĩ mahinga. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nene ya atongoria a dini bũrũri-inĩ nĩ yũrĩtie President William Ruto o hamwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kũhiũha kũhorohia ndũgamano iria igũmĩire bũrũri nĩguo kũgirĩrĩria ũthũkangia wa indo na njũkanĩrĩro cia mũingĩ. Ũhoro nĩ kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia ũtukũ wa Jumatatũ kũrĩa kanitha wa PCEA mwena wa Kĩbĩra ũrahithũkĩirwo na ũracinwo hamwe na thukuru wa mũthingi wa kothi cia moko iria ciakĩtwo na irematagwo nĩ kanitha ũcio. Mwangi wa Mainati ira mwena wa Kĩbĩra neno nĩ riboti ĩrĩa tũharĩirie. Kieha, kĩmako na maithori nĩcio ciathanĩte kanitha-inĩ wa PCA Emmanuel mwena wa Kĩbĩra kaunti-inĩ ya Nairobi. Etĩkia magĩcũrania igũrũ wa hathara ĩrĩa tũngĩte kanitha wao wa mĩaka mĩingĩ ũrĩa makire na kĩgirĩko kĩnene thukuru wa mũthingi na thukuru wa kothi cia moko irĩ Kĩberi thutha wa ũtukũ wa ũthũkangia kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya andũ matoĩkaine thutha wa mũrũrũngano wa mũthenya wa ira gĩcagi-inĩ gĩkĩ. Thutha wa etĩkia kũrĩanĩra gĩathĩ na kũhũndũka na mĩciĩ mũthenya wa Kiumia marĩ na itanya rĩa gũkahũndũka Kiumia gĩũkĩte mathaa 24 thutha ũcio kanitha ũyũ ũrathiũrũrũkĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki thutha wa kũhobanĩrio nĩ andũ arĩa maitangĩte thĩkĩo kĩa wĩtĩkio wao hatarĩ gĩtũmi kĩiganu. Pamekuwa na shule, pamekuwa na borehole na limenufaisha sio Wakristo bali wengine hata ambao si wa imani yetu. Kwa hivyo tunajua shida ambayo imepata wengi pia. Arĩa marauhithũkĩire mararĩ na itanya rĩa kũnina kaimana kuona gũtirĩ gĩtĩo na kĩmwe kana macini cia ũtungata iria iriciria nĩnĩmbĩ cia mwaki kĩgongona hamwe na rumu ya kũiga ndibei na irio cia gĩathĩ onacio itinagĩrĩria ekinaĩ gũthiĩ na mbere na ũrĩa marekaga iturĩ makũrĩire maitho. Tungetaka waliotenda kitendo hicho watubu mbele ya Mungu kwa sababu Mungu anamsamaha. Twajua serikali inapaswa kuchukua hatua zake za kutafuta waliotenda uhalifu, lakini sisi tunataka kuwakabidhi hawa kwa Mungu apate kuwaona, apate kuwasamehe na sisi tutakuwa tumewasamehe. Kajo ya atongoria a dini cia Gĩithĩramu na Gĩkristo rumorĩtie president hamwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro kũhorohia mĩrũgamo yao mĩrũrũ na kunanĩra njũng'wa maũndũ matanehĩrĩria. Tafadhali mukubali kushauriana. Munaweza kushauriana hata bila kusalimiana. Na kuna changamoto nyingi za Kenya, lakini zote sasa zimewekwa kando. Sasa tunaongea siasa. We called on all Kenyan politicians to rise to the higher ground of sobriety. Atongoria maugĩte gũtirĩ ũthũ kana haro gatagatĩ ka Aithĩramu na Akristo mwena wa Kĩbĩra na ũguo aikari matiagĩrĩirwo gũkuithio mĩrigo ta ĩno nĩ ũndũ wa kiugo tu mĩrũrũngano. Hakuna vita vya kidini, huu ulikuwa uhalifu na wahalifu wakiwa Wakristo, wahalifu wakiwa Waislamu ni wahalifu. Christians and Muslims have never been enemies. We live in the same neighborhoods, our children play together, and some attend the same schools. And we go to the same hospitals, they breathe the same air given freely by God the Almighty. It is sad that Kibra community is being dismembered along perceived religious and political differences which in fact
do not exist. Ikundi cia gutetera ihoto cia muingi ikindirite ndumiriri ino na kuria maafitha a borithi kuheana ugitiri kuri miena yothe uria kwagiriire kuona tharikire ya kanitha wa PCA na kungi kurashinirwo ni ingiragiririkire. We saw a lot of police in Dagoretti North, and the question we have to ask the Inspector General is, all Kenyans, do they deserve protection or just some Kenyans? Jawa kanitha uyu wa PCA ojuria kihiri aria marashinirwo ifada ono mari ihenya-ini ria kuhonokia kiria mangihota na kwambika mihango ya gucokereria miturire yao weru. Mirurungano ira iratavanirio muthenya wa ira irari tavanio na njira ya thayo indi macungirira ni uthukangia wa biashara, mathukuru, makanitha ona mithigiti, ene biashara na ene indo itiganite magitigwa magitara hathara itangitaririka. Giribotera Inooro TV kuma kanitha-ini wa PCA guku Kibera kaunti-ini ya Nairobi. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Na tugicokereria na thiini wa taukirwo turarongoreria unyihu wa maĩ matheru noria mangira matwo. Waneririri guikara mwena wa Thika Wayhill Reality Group.